Na mwandiki witu wa mohoro Moses Ngige kuria mwena wa Thika ni agithiurukite mwena ucio gwitumenyithia uria kurathie na mbere rikana muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya tondu andu ethi makiri mifuteti ni gugitigirira ati ni makihe kana ni maheana mawoni mao oho magikiririkanaga arunao aria makwire mirurungano-ini na tukira kuria mwena wa Mlolongo tukakiona ku andu makiyumiritie na njira nene andu mamwe na magigiakagia miakibara ni tuonete kuri na icigo ingi maabitha ogitiri marakigeria gwitigirira ati arurungani matina gikorwo magikiingira tauni-ini nene ya Nairobi. Maabitha a borithi maricemba undu uyu ugigicungiriria ona kana ndogo ya guita maithori gugikorwo igigikirio arurungani ya ritanjire mwe ya kumahurunja no wagithie kuria icigo-ini itiganite cia kaunti ya Nairobi andu makiyumiritie kana ni kwa andu riu marakiyumiria gukigeria gukiheana mawoni mao na kuwe ihinda-ini riri tuguthie kuria mwena wa Thika tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Moses Ngige atutaririe uria mwena ucio wa Thika guikaire. Moses, angikorwo ni urajigwa moroni waku. Negatho Muriuki wa Mucoki murina wa Mbui wa Macharia ku mwena wa studio ni de tauni-ini ya Thika na guko ndina ahuri a biacara na no twende tukirikie nderetini ya muthenya wa umuthi tororie maundu megi riera ria wonjoria rikoretwo rihana atia no tuko tukimoria iguru rigie mururungano uri koretwo uriku wa gutetia thirikari uhutete atia biacara cia no nyende twambiririe na muthuri we haha wambidie na ritwa riaku unjire ni wira uriku urutaga na riera ria wonjoria rikoretwo rihana atia. Tagwo Njoroge wa Kinyagia ndumaga nguo kuthika na kundu gutikwega ni kuru biu akio ndirehoya thirikari maikare na John C maranirie ndigetha horo wa biacara icoke wega andu wa John C acio no turacariria mbeca wira maandamano uguo tutigikorwo tukiruta wira ndirehoya maranirie na thirikari ndigetha tuhote kuruta wira. Mbere ya mirurungano yao ri biacara cia koretwo cihana atia na hindi no mararurunganire murakorirwo mukihutia atia? Biacara itikoretwo ci njuru muno no ikoretwo ci thi kidogo no riu ni hindi ithukite makiria muno ndirehoya muno tondu ona nyumba ni cia gukiriha maikare thi na ihenya ria kungihoteka maiguane nigetha maundu macoke thi nomo. Andu cio weta Gen Z ni mbeu njithi na ni maratetagia muno magoti maria maragikorwo makiendekithio kurengwo magoti maya ni marona ata mekuhutia biacara inywe? Matahutĩtie muno torogia tukiriha igoti. Na ni marona hihi makirurungana uguo matetie magoti macio meherio biacara cianyu cia gucokereria haria ciari? Tingicoka na ihenya no nginya itake time tondu andu mambite kwehera mawira-ini uguo kauna yo take kahinda ugatuka no gukwagirira tondu thirikari ikiaga mbeca ri na ithuĩ no tukwa affect biacara-ini tondu no marakibatara kuriha andu a thirikari. Ni ngatho muno ni undu wa ihinda riaku no nyende njaranirie na mutumia ungi wi haha onake no muhuri wa biacara guku tauni-ini ya Thika. Karibu sana. Twenda kuigua hihi we wita muhuri biacara ciaku mbere ya mirurungano ciakoretwo cihana atia thutha wa mirurungano cikoretwo cihana atia cihutĩtie atia? Ni njĩtagwo Helen na ndi muhuri biacara wa guku Thika. No njugie atiriri hindi ria gutarari na mirurungano ri environment ilari njegega gukira ruku na mirurungano ya GNZ no ningi no wega tondu ni maratetera haki yao no ni tukumera tiriri hindi ria marathie street-ini kana hindi ria mebarabara-ini makorwo magithugunda tiriri aciari ao nio maigite biacara Thika nio maigite Nairobi okuria guothe mari na koguo hindi yothe marathie ni magirwo ni gukorwo magitikea indo iria irathie na mbere na nigetha kana biacara iria irathie na mbere nigetha matigathukangie magithukangia ni hathara na ti hathara kuri ahuri biacara mareki no nginya thirikari onayo no iguthie hathara. Kihumo kia mirurungano eno kiari magoti maiguru magoti maria maugaga ni mongereirwo muno makauga ati ni over taxation inyu muri tahuria biacara ni muonaga uguo? Izo tuonete uguo muno tondu hindi ira ciothe na turacokia returns ni turona kwina over taxation iria turahoya thirikari onayo iririkane ati izo turahura biacara na izo tumiigaga na koguo tukimiiga uguo tumiigaga no nginya mind mundu uri urahura biacara ri arabatara kurorwo marihi make ona kuria guothe turaruta biacara tax icio ciothe VAT ikorwo ikirorwo wega muno nigetha muhuri biacara nake agakorwo na environment iria yagiriire. Aya ni ngatho muno ni undu wa ihinda riaku onawe Muriuki wa Mucoki murina wa Mbui wa Macharia ucio niguo uge wa ahuri biacara tauni-ini ya Thika. Ino ni session ya Inoro TV na nie njitagwo Moses Ngige.